Mũini kĩ maũndũ ta mau. Rĩu nĩ ũkoraga andũ nĩ macemanagia meta family and it is very encouraged andũ mathiĩ na mbere gwĩkaga get together ici cia family. Nĩ njega mũno. Ĩĩ, tondũ gũcokanĩrĩria andũ hamwe. Nĩ irakinyĩte handũ ikahuka. Ũgakoraga nginya ciana itiramenyana. Ĩ ici ciaciarwo thutha ũyũ. Ũgakora ũyũ nĩwe wetagwo ũũ. Wa Wa aya hĩ kaya iganire ũũ. Ndatigĩte rũkenge. Ndio hambo. Rĩu ona mũndũ nĩ arĩhũra mama we atekũmenya. Ĩĩ nĩguo, that's very true. Yes. Rĩu he bata andũ macemanagie magakĩmenyana. Ĩ ona magakĩrĩanĩra mũgakena. Yes. Na mũrĩanĩire ũguo rĩ, ũgĩkinya hwainĩ gũtirĩ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ. No ona kũrĩ oro ũguo rĩ, family ĩkoragwo na setup ya characters. Yes. Kũrĩ andũ very conventional, very official. Ĩ andũ makoragwo procedural. Andũ ona arĩa mwathiĩ thabarĩ nao matigũthiĩ magĩtonyaga. Focused. Yes. Mwauga ng'ania twakũra. Ndio. Atakorwo nĩ maguta kũrũgama kũnyua. Yes. Na hihi mũndũ wĩna ibata rĩa gũthiĩ bata. Ndio. Na nĩ ndagĩka ithano. Yes. Ũcio ndarĩ gũtonya tonya. Na nĩ kwĩ andũ nao makoragwo famĩlĩ-inĩ rĩ, they are disturbingly orderly. Atĩ okorwo mwana wao arĩa aranji thaa 6. Ĩkĩringa 6. Ng'a. Ona ndaroraga thaa. Mũihũrĩte kana mũtaihũrĩte nĩ ũkuĩte irio cia mwana wa wake. Wake na nĩ mekũmũhe. Angĩkorwo akomaga thaa 9, onokorwo nĩwe ũkire kuonwo. Thaa 9 no nginya eigĩrĩre. No nginya eigĩrĩre. Tondũ ĩyo nĩyo pattern. Yes. Nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Yes. Ũyũ nĩ akomaga 9. Ndio. Akoma o ndagĩka 45. Yes. Never mind gũtiagaga character ingĩ. Cia mũno anake. Tondũ matikoragwo makinyĩte athuri. Anake. Na makoragwo either erĩ kana atatũ bamĩrĩ-inĩ. Mamatanagia mũno. Ona ũmwe akinya akoragwo orĩirie acio angĩ. Macha nĩ mũkinyu. Ndaigua mũndũ aringithia ngĩti ya thutha ĩ. Yes. Ndũ cia kĩgera ya thutha nĩ ndeciria nĩwe. Oh, aba e thutha. Ndũkĩingĩre ũgeithania, acha acha nĩ ngũka nĩ ngũka. One thing they have in common, makoragwo marĩ arevi. Yes. Acio na maita marĩa maingĩ wanamona me sober rĩ, nĩmo matarĩ. Hĩndĩ ciothe matũraga mekong'o. Na confidence yao ĩthrivaga on that. Na mokaga macereirwo tondũ no mũhaka mahĩtũkĩre handũ magĩe common ground. Mambe marathwo. Yes. Marathwo nĩgetha moke. Hĩndĩ ĩno kũrĩirwo nĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere. Matiendete introduction. No, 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 no. Rĩu mũkĩgeithania mũndũ akĩgweta akĩgweta nĩ kwĩgweta kwa andũ. Ona matikenaga tondũ makĩji introduce rĩ, akinyĩrĩrwo arũgama andũ nĩ mathekaga. Rĩu magĩthekia andũ. Na matiaiguaga na marĩtwa mao ma kĩbandĩ. Thengio niĩ njĩtagwo Kenha. Na aka introduce warebi wenzake ama relieve the burden. Njĩtagwo Kenha. Onake nĩ wuyi. Nakĩo nĩ Somobao. Tũtikĩrĩ gwa tata. Anti, anti, rĩu nĩ anti. Na rĩu ũrĩa akĩrĩ mũthee. Ũrĩa nĩ mũkwanjũ. Ĩ mũthee ũrakĩrakara. Mũthee kwani na jam. Nĩ mũthenya wa mũthee ti wa gĩkeno. Rĩu mũthee rĩmwe nĩ ũihũragia. Nĩ mũthee araringithia kũgũrũ thĩ ũũ nĩ kũrakara. Ithuĩ mũthee ona twanyua nĩ tũthiaga kanitha. Ũyũ ũngĩ nake agacoka akauga, "Ĩĩ, ũthiĩ mũndũ waku warie andũ nyaitũ, tũthiarie." Ndagĩkira mũnene rũgama warie. Thengio, thengio, ndĩramũgeithia o rĩngĩ, na ndakwĩithanĩtie. Ndĩramũgeithia o rĩngĩ. Njĩtagwo Sir Sam. Marĩtwa mau aranjĩra mau ti makwa. Sir Sam kana wa Warembo. Wa Warembo. Nduthi yakwa nĩyo ĩkoragwo yandĩkĩtwo haha thutha Warembo. Rĩu andũ manjĩtaga wa Warembo. Na ũtiao tata wao ũmwe Ĩĩ. kana cũcũ Ĩĩ. makomaiguanĩte Mũno. akwe wakiri wao Ĩĩ. kaigua weke manikira uroka kwaria hau reke ciana ciarie we nawe ũrũragia mata ndũreke ciana ciarie. Ithe ndũheirwo mweke warie we. Nikio kwendete anti, kio kwendete anti, tutionaga ta tũrĩ andũ ithuĩ hĩndĩ hĩndĩ ĩyo na mũbuto wa tagara na kĩratũ gĩa timba na ngobia ĩrũgamĩte hi ntuacerera nini no tinaũru. Ĩĩ. Tũkire na occupy na nĩkĩrĩ gavana nduteng'era twamba kũgĩa kaharanio kidogo kidogo na makanga. Tũcob kangũri kau. Tũracob kangũri kangũri ũgakua niĩ ngũmwĩra tũmarie kira na matirĩaga andũ arĩa angĩ makĩria. Ĩĩ. One nĩ arĩi. Ĩĩ. Proper. Proper. Ĩĩ. Yes, rĩu mekagĩrĩra irio thani ĩkombwo wega. Ĩĩ. Magathiĩ na harĩa nyunjurũ wa nyũmba. Witũ. Magetirania na nyũmba. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ araihu maru me igũrũ, rĩu wonaga maru na gathani gatagatĩ. Ĩĩ. Arabu nĩ ũndũ wa balance rĩ, rĩu marĩa mainamĩtie mũtwe ũũ akĩgucagia thubu. Aguona kaitũ we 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 sira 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 ĩra nyina ngũgĩa tuongereire gathubu. Twĩkĩre kangirebi. Kĩngĩrabika cikomire mũno na rĩrĩ no mwĩreherie njahĩ. Nĩongerere nyama andũ a nja. Njahĩ ici nĩ gũtũraga gĩkĩrie njahĩ na mũkimo wayo no nĩtũkũringĩte kanyamũ rĩu mwĩreherie kĩbati gĩkĩ rĩ menya ũrĩa ũgwĩka nakĩo haha ngĩkĩra inuku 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 arabu andũ aya marĩa rĩ cigagĩcuka. Ĩĩ. Ũkona rĩu nĩ makira nĩ maga matirio. Nyamũ ya cuka. Rĩu makanjia gũthethũra. Ĩĩ. Nĩ moĩ ũrĩa ũndiraga nayo. Ĩĩ. E nyamũ ĩkũ we. Ndũ. Kĩrĩa mũrũbũ tũrakĩmenya nĩ ũrarindĩtwo mũrũbũ. We horera. Nĩwona nĩ thaa cigana ũraria ũhoro wa mũrũbũ? Gatũ nĩ kiro ũratune we nĩ mũndũ ici cia Nairobi mwĩtĩaga tuathũngũ gũkũ. Ti mathaa ti makinyu. Mũtangĩa mũcoke nayo ũguo tũtithimaĩrwo mathaa mathaa to cukuru gĩcio hingũra ĩmwe arabu kwanja wamũhe wamwĩkĩra ngari no ũkũnyua ĩgũikagĩria moko mũkorwo na ũrimũ mũno inyuĩ mũkorwo na ũrimũ mũingĩ thaki. Ĩyo ĩndũ ũratũima. Tũiria njohi na mũkie na cianyu cia mahwithiki mũtũime withiki na mũtũime nyamũ ya njohi ya moko. Njohi ya moko. Mũratinda gwĩ kũndũ wĩtagwo wa moko tondũ ndũhĩtũkĩire macini nyamũ tũngĩrugĩra rĩu ũkoraga inyuĩ nĩ mwamĩanjia kahora. Ĩĩ. O me kilomita 4 mbere yanyu. Kwanja rĩu arogwĩtia mwana atĩ anyite ndũĩ nĩ ũkũmũne atũgũgaga nake hau akahĩtũria andũ ta anana wewe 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 kiuga nona kamam nona mangĩgwa na mwana. Ĩĩ. Mwana ndahutagia agũa na mũgongo bu akomera nyũmba nona njoki agwa kamam. Na hĩndĩ ĩyo ĩthĩ. Na ciana imendete rĩu tondũ nĩ arebi nĩ mekũ entertain ithako. Thaa 9 na 30. Extra, Panadol Extra.